tukumulika mathogora ma indo thiini wa thoko ya Kangemi kaunti-ini ya Nairobi na thoko ya Muchorwe Moro kaunti-ini ya Nakuru. Kangemi waru ikonia rimwe cirendio ciringi 3,000, irebe kendio ciringi 700, kasuku ga kiro 2 cirendio ciringi 130, miji kasuku ga kiro 2 cirendio ciringi 120, nyanya ithanduku cirendio ciringi 13,000, gitunguru kiro 1 kendio ciringi 80, itunda ria melon rendio ciringi 50, kabici imwe kendio gatagati ga ciringi 20 na ciringi 80 kuringana na unene wayo, nayo ngoro imwe ya irigo ikendio kuma ciringi 700 nginyagia ciringi 1,000. Thoko-ini ya Muchorwe Moro marigo matatu marendio ciringi 1,000, karati kasuku cikendio ciringi 150, baketi imwe ya karati ikendio ciringi 300, waru cirendio ciringi 50, irebe rimwe cikendio ciringi 250, gitunguru kirendio gatagati ga ciringi 5 na ciringi 10, macungwa makendio gatagati ga ciringi 10 na ciringi 20, kabici imwe ikendio gatagati ga ciringi 20 na ciringi 30 kuringana na unene wayo, naryo iria rita imwe rikendio ciringi 60. Na uguo niguo mathogora ma indo citiganite maregariura thiini wa thoko citu. Ni njitagwo Weru wa Mwangi.